Muthuri uyu etagwo Peterson Githinji uria akoretwo ohetwo kiho kia maisha na akongererwo miaka ingi 10 iguru. Uu ni kuga ati angirahurukire ari njera, mwiri wake ungirathikirwo thutha wa miaka 10. Riu ni arikitie kurekererio thutha wa thitango yake guteanirio. Mwiroreri ikarania nani tuthikiririe rugano ruru nawe. Ni kira ingiuga kia mbere gitumi kia nyitwo gwakwa twari ndugu na muiritu umwe twari ngikoe ndugu na muiritu fulani mutigane twari nake ndugu 2009 to 2010 twatigana ni twatigana ke nagiuka biashara ciakwa Nairobi thutha kuruta wira Ngai akifanikira ngikihota kuona kaya mukama na kala kage hindi ya corona rire yathinitie bururi mugima ukaigwa gutiri andu ona marathi county to counties ni ndagiwa kuhota gicoka guthie muciro mucutikire andu magikaraga mucii ndathi mucii ndina gatuthi gakwa ngirugama handu hetwo cooperative ya Karatina ngiona mundu njui twari nake miaka ya tene na riria ndamonire ngimwita agikinjirwa ne nduthi aretha ya kumukua ngimwira ikarira ndikwa ukinyia haria urathie na akindiha na ndamukinya gwake etwiko mutigo wa kumukua maita meri matatu nginya haria akinyire ukanyitithia na kunyitithia gwakwa ni ati ni andumire gwake ando magwake ndakinya ndu ngimwira tono wake ndo mane wake ndi hatiri thina kuri horo mbeca cio ndiragetha ule ndati ni racoke kuja ni ndarahikirete na ndirauma ni ahikite na akauma riu akinjira ni nduraga guku na ciana ndongereire ingi igiri ndongeire mwana ungi ndi na ciana igiri akinjira igira nyumba cigeithie na ngithi ngeithia ciana wega na ngirugirwo na ngikire na ngikiuma tondu niki tondu guku ni kwa mundu njui mundu aturana nake but it's a threat wanyita ndenda kumenya ndiriri muiritu mundu urakuwa ri ni muiritu ule mwana nake ndugu ni muiritu atwari nake ndugu yake wendo mwaka-ini ucio igwa ndagutaririo wa 2008 na 2009 na twatigana thutha gutigana ndaikarire riu miaka 10 2020 ni twacoka kuonana nake na ndambia ukiruta wira tari kumukimukua na boda boda na thutha kumukua na boda boda maita wiki temwe gwe yake eri ni rajiririo ria renda ngimura ni ndihota tondu na mucie gwakwa so hindi no muona na wambia kumukua na boda boda we already ni agite ciana na mundu ungi na riu wina gwaku na thutha ucio ria ndacokire kumenya uguo na ngimenya umite kwa murume riu ni ndamwirinde na mucie gwakwa ko ni ndihota guthukia gwaku kana kuguo thukitie gwaku ona uthukie gwakwa riu ni ria njirire enyitirio njehota kana akinjira utajua ujui kwali Thursday ngirigwa mundu ucio anjira ati ndenda thira mucie gikinya mucie uguo Thursday iyo tuku ngithinio ni uhoro ucio muno ngira reke njoke he muiritu ucio Friday ndenda choke hario Friday go hari ikara broti da ndiamukorire ndakorire kana kara kanini kana kau kanini go kaje mamu athire gutumwo njuire mena sister yakwa tondu rucio kuri handu tugathie uhiki kwi Friday na Saturday ngimuhura thimu ngimuria nyina Sara wiko akinjira ndina rugongo renda ati ngimande ngwenda twaranirie akinja njete ndeka ithano tio wokire cifu na muthigari umwe makinyingiria nyumba fulani oya mutumia ucio hau na makihura mbica ithatu ngimuria ni ciake nio manjirire ira riro rari kundu guku rio rokite mucio uyu hari kikwatigire weka kimagigi na giko gitangitaririka ngimuria kiriko akinja rio rari guku utwire uma tondu wa utwira uma tutinge guteithia makijira ni ndanyitie ciana ithatu kia hinya iyo ni report ya reportiro borithi ya Karatina na ma report ni ndamendwa rai borithi ndio ndojekete ri ona matiahoria bengo majane tuthie na utha gukinya borithi muthigari wari ku anyitire haha ule makinyita wa mundu makijikia selo ngigwa moria kiuria ati unakula mama na unakula watoto ka ndani kwi muthenya wa Saturday ni ndetirio mbeca 300,000 nine ciro cio ngimata ni Ngai ni oi ndiro ndojekete ri utiri mbeca ngoru thini wa station iyo Sunday otaguo magitira gera 250 ngirega made yakinya nio majoire irore makidora igoti-ini utoro igoti-ini tondu the first report yari environment ya ciana ithatu no ndakinya thini wa police wa igoti-ini hare mbere ya jaji ndathomeirwo kuhutia mwana nyondo wanyita kuhutia mwana nyondo na kumwira kuhutie ri ngirigwo atia ngira jaji ni njui ndanyitire ciana ithatu ko wathomera ati hora kuhutia ni ndio akinjira ni da uthomera uria ni ndeheirwo akinjira ni witikire kana ore ningimwa undu ucio ndingiwitikira to ndikite anyita horo ucio koguo idino kuratuika no anyitire ciana kia hinya ri we no wathire ugicigeithia muthenya ucio ndathiete muciĩ ucio ri ni nderete nyina
nä ndä kwä ra gä tå mi kä a ngwä re tå ndirenda ndå yaku nawe ndakinya ndå amwe thimå nä anjä rire atä onake hå rä a ciana ciakwa thimå ikå gä re hau nja å njå kä re na kä bandä na mwana å cio ndaingä ra må ciä å cio kuoya kä bandä ciana cianjä re anko mamwe gwenda kå må tani wä cai na niä ngä ruta ciringi 200 ciana cianjä re anko gå tirä må gate ngä cie 200 å cie 200 rä ikä gä ra å rä må nene no watå mire kara kanini gagä re må gate na matumbä na Nescafe moka tå kä ruga na tå kä rä a no å rä a arä nduka rä thimå yakwa nä ndahå thagä ra thimå ä no ya må themba wa taci cia digital na nä ndonaga video cia corona twarä kwa hä ndä ya 2020 å rä a mbeca ciaikagio rå raya nja 1 2 3 ongerera ciana icio mwana wa kå hana andå memenyagä rä re må ingä-inä wa andå ona må gä thoma mwä menyerere corona no å rä a ä raåraga andå må itå rä a aumire nduka å rä a monini aikia må rango kä hingå ka tå kä ikara hau thä agä korwo nake kwä onera video å nake aithi kå ruga cai arikia kå ruga cai tå kiumagara akĩnginya må rango-inĩ nĩ ngiumagara na ngĩthi kwĩ nyina ngĩmwĩra ndakinyua cai nĩ ndarĩa matumbĩ no rĩu gwaku nĩ kũhea wĩra na gwaku nĩ ũcio akũwenda tondũ nĩ ngũthũkia gwakwa kana thũkie hau ũrĩ hau nĩho anjĩrire ũtanjua ũnju nĩ ndekorire igoti-inĩ no athi kwĩ jaji na jaji akwĩra agũthomera mashtaka na akwĩra nĩ itha wĩtĩkire kana ũrege gũgũthiĩ atĩ jaji rĩrĩa athomeire ũguo athomeire akĩnjũria athomera kũhutia mwana ene nyondo rĩ nĩ ndamwĩrire tondũ ndiĩkĩte akĩnjĩra ngũrekio na bondi ya 100,000 ndiarĩ na mbeca mũndũ wandutĩire mbeca nĩ mũrata wakwa Nairobi wĩtagwo John no wandũmĩire mbeca ngĩtũmĩra nko yakwa nake akĩndutĩra ngĩtuĩka wa kuma igoti na cash bill na bondi na ndauma igoti ngĩthiĩ na mbere na gũtindĩka cira ndathiĩ kuoya guoko igũrũ njũri kĩũria igoti-inĩ makarega ndathiĩ kuoya njoe guoko igũrũ makarega rĩu nĩ ndakinya handũ ngĩrĩrwo mũrata wakwa wa Kiri wa Mũrang'a ũrĩa watũmire ngakinya handũ ha gũkendia indo ciakwa nĩgetha nduĩke wa kũmũrĩha ngĩmũnengera mbeca nginya gũkinya handũ wa judge mũthenya wa judgment wa ruling gwĩtetera na maũndũ macio mothe handa akinyire kuoherwo ũtunyĩrwo bondi judge wakiri anjĩrire nĩ tuohwo we agĩcoka gwake na niĩ ngĩcoka Kĩng'ong'o anyita ũhoro ũcio ndatwarwo Kĩng'ong'o rĩ judge ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ thutha 14 days nĩrĩo ndokire kũgĩra kĩndũ gĩtwo sentence kwa sentence ndio ikira ndoka kuohwo nĩyo ndaiguire judge anjĩra ngũkuoha ta mũndũ wĩkĩte gĩko tondũ korwo nĩ wabaũrire gwĩka ũrĩa wendaga nĩ ũngĩekire akĩnjĩra kũnjoha life na nyongerere mĩaka 10 igũrũ akĩnjĩra gĩko kĩa mbere nĩ kĩa mũndũ ũngĩbanĩkĩirwo gwĩka gĩkĩ kĩngĩ nĩ ũkorwo mwana ũcio nĩ ũmũhutirie nyondo nĩkĩo ndakuoha mĩaka 10 rĩu ndambire kũmaka mũno na ngĩgega mũno na ngĩrona kwahuma gatagatĩ ingĩ nĩ ingĩanyuire kambia tondũ ũndũ ũtarĩ waigua rĩngĩ kana ũigua kĩũndũ gĩa gũkũhahũra nĩ ũtuĩka wa kũmaka ona kũinĩra tondũ ndathithinire mũno ngĩmaka ngĩũria mũtũrĩre wakwa wothe ngũtũra njera ndakua ngacoka ngĩtindĩke mĩaka ĩngĩ 10 akĩneana ngagĩthiĩ kũrua mĩaka ĩyo ũndũ ũcio nĩ watuĩkire wa kũmakia mũno na gwĩkĩra ngoro yakwa kĩeha mũno no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku wow na hĩndĩ ĩno ũthoragĩra maũndũ maya mothe family yanyu Wanjĩra warĩ na mũtumia nĩ akũrũgama nawe hĩndĩ ĩyo aigua gĩko ta kĩu atĩ nĩ weka maũndũ ta macio gwathiaga atĩa mũtumia wakwa no ndĩmũcokerie ngatho tondũ ndandekirie tondũ nĩoĩ niĩ mwene ndarĩ anjigua kana akangorerera aumaga Nairobi endia kahũa kane maũndũ make mothe akwa Kĩng'ong'o kũndora kanderaga thabuni na gaticio na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere na ngakĩmwĩra wemenyerere ciana na wĩmenyerere tondũ Ngai nĩ njũhe mũthenya ũroka na ngũtuĩka wa gũgũcokerera wĩ ta mũtumia wakwa na Ngai nĩ akĩringire kĩama o ũrĩa aringire hĩndĩ ya kana Galili yes okay kĩrĩa tũkinyĩte rĩu atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ ũikarĩte haha ũguo meciria maku hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũrĩa Kĩng'ong'o na the experience yaku kũu ũguo mũtũrĩre wa njera ũhana atĩ mũtũrĩre wa njera ti mũtũrĩre mũhũthũ tondũ ũtamenyerete kũrĩa irio na raini cokio igua ũraheo irio na raini na ngima ya maĩ kana ũkaheo ngima ya mboco na irio na mahiga ti mũtũrĩre wa mece kũrĩa ũcio no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũritũhĩre na mũtũrĩre rĩu kĩrĩa nĩ ndekire ndakinya kũrĩa ũguo nĩ kwĩĩtĩkĩra na kũmenya harĩa ndĩ nĩ ha maũndũ makwa ngĩmehokera Ngai wakwa ngĩra Ngai we nĩwe wĩna niĩ ũnyite guoko nginya mũico wa maũndũ maya o toguo rĩu ekĩte na kĩrĩa thiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho tondũ nĩwe Ngai witũ na mũmwĩhoki ndarĩ hĩndĩ akora yes okay hĩndĩ ĩno wĩ kũrĩa rĩ na nĩ wĩrwo atĩ no akĩohwo maisha na ongerwo mĩaka 10 meciria-inĩ maku he methugunda marĩa mũndũ akoragwo namo methugunda macio marĩ marĩkũ kĩndũ kĩa mbere ndambĩte gwetha nginya mũka wa kwĩyũraga thĩinĩ wa njera ngatarũra mũrĩngĩti ngakona karĩa kagima gothe ngagathondeka kĩana no ndetha handũ ingĩcuria ngĩtuĩka wa kũhaga
kigwa mugambo wa njira ihi oni ati urenda gwika ndirikitie nawe na ngiteanĩria ũhoro ũcio ngĩtuĩka kwĩtĩkĩra na ngĩambia rĩu gũthia kanitha ũkuhĩrĩirie handũ hau wĩtwo Grace Chapel na kũu nĩkuo twakĩrĩithagĩrio kĩroho rĩrĩa twaheo kahinda ga kũingĩra kuo. Yes. Ndino wĩ gũkũ wĩ King'ong'o gũtiarĩ ũhoro wa gwĩtetera maũndũ ta macio? King'ong'o wa noho nĩ jaji ũrĩa wa rũkũ tũtũmĩte magistrate ndarĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ndũngĩtiga ũkĩwandĩke kĩndũ gĩtwo appeal na appeal ndamĩandĩkire na ndamĩandĩka ndiamenyete ndĩmwethere wakiri nĩ mũndũ wa wendi mwega. Wakiri ũcio etagwo Advocate Ndong'u rĩrĩa ndatuĩkire wa gwetherwo wakiri ũcio nĩ okire na akĩnihoji na ngĩmũhe rũgano rwakwa wega na akĩnjĩra nĩ ngũtindĩka cira waku wĩhoke Ngai nĩ agũka gwĩka maũndũ manene na ũguo nĩ gwathia nginya gũkinya handũ ha gũgetwo nĩ igoti. Ngĩtwo nĩ igoti rita rĩa mbere November 21 gĩcoka ngĩtwo rĩngĩ February 26. Kuma February 26 nĩ ndacokire gũthiĩ gwĩtwo rĩngĩ nĩ igoti rĩa High Court yo bado kĩrĩtwo mention. Kuma mention ĩyo ngĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo hearing. Hearing ĩyo ndaheirwo yarĩ ya jaji waumĩte Mombatha metwo judiciary. Acio nĩo mokire thĩinĩ wa High Court ya Nyeri na ngĩkora failo yakwa Ngai nĩ mũnene ĩgwĩte moko-inĩ ma andũ acio na jaji ũcio watuĩkire wa gũthomera cira ũcio wanjirithirie nĩ anjĩrire akĩnjĩra andũ gũkũ Nyeri ĩno failo othe ndĩnayo nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ mafixĩtwo maũndũ ma development na akĩnjũria kana gĩko gĩkĩ nĩ wekĩte. Niĩ ngĩmwĩra ndiekĩte tondũ korwo ndekĩte itũra rĩu ndingĩarũgamire, korwo ndekĩte no korwo ingĩarĩ kũndũ kũraihu mũno na ndingĩacokire gũkũria mũtumia ta ũcio ndĩmũrĩkia arandicĩra maica. Koguo hakwa appeal nĩ yatuĩkire ya gũthiĩ through na ngĩcokeria Ngai wakwa ngatho. Na rĩrĩa ndathomirwo nĩ jaji ũcio okire mweri 14 hearing yo mweri wa gatatũ na rĩrĩa okire mweri wa gatatũ niĩ mwene nĩ ekire kĩndũ gĩgwĩtwo kũnihoji na ngĩmũhe rũgano akĩnjĩra mena wakiri wakwa mũthenya wa mweri 13 wa gatano ũgoka ngũhe itua rĩakwa no ndũgoka gũkũ ciraku ndathi naguo Mombatha ũgeterera kĩndũ gĩgwĩtwo signal ũgwetera kĩndũ gĩtwo signal na wete kĩndũ gĩtwo Skype nĩ ngũthomere maũndũ maku mothe hau tũmenye kana nĩ ũkũinũka kana ũkũrigĩrĩria ũkorwo ũrĩ gũkũ King'ong'o. Na thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe jaji ũcio mũthenya wa mweri 13 ũcio ndathire nĩ atuĩkire wa kũnjĩra cira wakwa no wagĩte njĩra na wagĩte njĩra nĩ wagĩa kĩndũ gĩtwo convictions na wagĩa na doubting. Akĩnjĩria no ũkorwo ndĩnjĩra tondũ nĩ mbeca ndaimanire thĩinĩ wa police station ĩrĩa ndaheirwo tondũ ndohirwo na thuruma na ndatuĩka wa kwĩrwo nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ raia ndĩinũkĩire. Yes. Noguo nĩguo rĩu ũrekorire no uma nja wa njera? Ũguo nĩguo ndĩrekorire ndĩ raia tondũ kũrĩa ndĩ ti Kenya ndigona gũkĩrwo Samiro nĩ inarĩbwo akiuga na ũthama Kenya athiĩ Nyeri. Rĩu kũrĩa niĩ ingĩkwĩra kũrĩa ti Kenya kũrĩa nĩ bũrũri ũngĩ kũrĩa nĩ bũrũri ũngĩ nĩ bũrũri ũngĩ bũrũri ũtarĩ mũthaka tondũ kwĩna andũ mĩthemba na mĩthemba tondũ tukanĩtwo andũ mĩthemba na makiri ma andũ mena maũndũ maingĩ me magigi ona maũndũ matangĩhota gũtarĩrĩka no Ngai nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ atharire kuo na no gwĩthara arĩa matigarĩte. Yes. Okay, ngĩthikĩrĩria rũgano rwaku nĩ ũmwe rwa ingiuga Ngai aringĩte ciama nyingĩ mũno. Waikara njera thikũ cigana kana mĩaka igana kana mĩeri igana? Reke tuge cira wakwa ndawambire 2020 mweri wa kana na ndĩ nja na bodi ndaikara nja na bodi hakuhĩ mĩaka ĩrathiĩ ĩtatũ. Ndoheirwo mweri wa mũgwanja mweri 3 hau naho ndoheirwo gĩko ngĩtara nginya to mũthĩ ti mĩeri 10 ndĩngĩmĩta mĩeri 10. Yes. Na meciria-inĩ maku ũgĩthugunda ndĩũragia nĩkĩ gĩatũmire mũirĩtu ũyũ mwakĩrĩ kĩndũ ya kĩwendo nake eke maũndũ ta macio atacuki ikinyĩte rĩu nĩwe ũririe maũndũ ta macio? Gĩtũmi ndeta kamũcemanio ndakinyĩte tene kamũcemanio kana ndetire na ndiatĩrire ndeta ndeyũri ciũria cia mũirĩtu ũyũ nĩ ũkora we nĩ aiguire gĩkoro tondũ ndahikanire. Secondary nĩ mũte noma na kĩrĩgĩrĩro atĩ no tũcakwanwo nake nderĩga he message ingĩmwĩra ndĩ na mũtumia. Rĩu ho nĩho agĩire kĩndũ gĩgwĩtwo mathũgũta ngoro-inĩ yake ĩkĩigua ũru ngwĩciria nake akĩona atĩ ũndũ ũngĩreke njeherie mũndũ thĩinĩ witũ wa mũingĩ ndĩmũikie kũrĩa. Yes. Kũrĩ mũndũ ũrerorera harĩa rĩ na andũ aingĩ raia rĩngĩ ta ithuĩ tũkoragwo tũkĩũria mũtũrĩre wa njĩra ũhana atĩa? Ingiuga mũtũrĩre wa njĩra ti mũthaka tondũ kĩa mbere ũtaragwo maita 6 mũthenya ũtarwo ũkabĩte thĩ bucket-inĩ kana waikara thira ihiga. Wa kerĩ
ũrĩaga irio na ũheagwo irio thaa 5 karĩa irio thaa 7 na ũkarĩa irio thaa 9 cia hwaĩ-inĩ supper. Waingĩra nyũmba thinacara ũkoma rũciũ thaa 1. Maũndũ macio ũguo nĩ marĩa mũndũ atuĩkaga wa kũgera nja na mĩrimũ mĩingĩ kũndũ kũu. Tondũ kwĩna andũ ũkoraga andũ nĩ maraharwo, wakora andũ angĩ hena maũndũ maingĩ mũno maragerera maruo maingĩ. Tondũ ũngĩtuĩka mũndũ wa gwĩciria mũno, andũ marwara pressure, ũkagĩa stroke, ũkagĩa maũndũ maingĩ mũno. Atĩ ona ũngiuga nĩ warekio mũthenya ta ũmũthĩ ũrathiĩ gũthĩnia famĩlĩ yaku. Koguo niĩ hakwa ingiuga atĩ njera ti kũndũ kwega na ti kũndũ gũthaka. Kona mũndũ wothe wa gũtwara kũu ti mũndũ wa kwendera maũndũ mega. Kona mũndũ kaba ona ahĩtĩrio mũndũ mũkaiguithania mũno ihenya mbere ya mũkinyĩte kũrĩa tondũ kũndũ ti kũndũ kwega. Yes. Thank you mũno. Na kũrĩ mwĩroreri ũkĩrĩ harĩa na rĩngĩ mũndũ wothe wa mbere ndiũ ciugo iria ũngĩenda kwaria ngoro-inĩ yaku na kwĩitũrũra na we ũrĩa ũngĩenda kuga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kuga? Nĩ kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩho ona tũtarĩ tuonana nake maitho kwa maitho, mũndũ wandeithirie tondũ ndathire kũigua TV kũndũ thĩinĩ wa tũkorwo na TV, tũgĩkora mũhunjia ũgwĩtwo Bishop Kĩengei Ben, na mahunjia ahunjirie thĩinĩ wa TV ĩyo yetagwo JCM. Twatuĩkĩte members thĩinĩ wa nyũmba ya namba 7 Eastleigh, kĩrĩa kũndũ kũu gwĩtwo Kĩng'ong'o. Nyũmba namba 7 nĩ ya kanitha. Koguo the TV ĩratũra ĩrĩ JCM. Kũu nĩ tũrathiĩ tũkaigua mahunjio kuma Kĩng'ong'o thĩinĩ. Akũu nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa JCM. Koguo naniĩ ndĩ kũrĩa ngĩtuĩka o mũrũmĩrĩri wa kanitha wa JCM. Na mahunjio mothe mahunjio nĩ Bishop Ben, mothe mahunjio ma gwaka mũndũ. He mũthenya ahunjirie kiugo ikĩnjaka mũno, ndarĩ na mathũgũta ngoro-inĩ yakwa atĩ ndio Kĩng'ong'o kũu thĩinĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo kwĩ ndaroragĩra hĩndĩ augaga ũhoro wa kũndũ gũkarĩo atĩ wakora ciana barabara ndũrĩbocagwo gũkoria uma kũ nĩ ũrĩa na andũ ũrĩa hana nĩ wakarĩte. Ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Niĩ rĩrĩa ahunjirie ũhoro wĩgiĩ forgiveness, kwarĩ Sunday ya mweri cigana? Sunday igĩrĩ gũcoka thutha hĩndĩ ya mũrage. Ahunjirie ũhoro wĩ na ndirikanaga biũ athomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 50. Ahunjirie ngĩkinya handũ ngĩita maithori, ngĩkena nginya andũ manjũĩ nĩkĩo warĩa nĩ mahunjio me TV-inĩ kĩ ũragũrũka. Ngĩmera inyuĩ mũtiũra mũrauga Ngai nĩaroka gwĩka ũndũ mwerũ, weka kĩndũ gĩtũ kuohera. Niĩ ndarĩ na mathũgũta atĩ ndauma gũkũ ũcio mũtumia no ngamwetha. Ngĩgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo roho wakwa, ndaigwĩta ndaũrwo mũrigo, ndaiguire kiugo kĩu. Ngĩehera hau ngĩcoka ngĩita kamũcemani ngĩikaria bucket yakwa ngĩhoya tondũ Bishop Ben nĩ augire ũũ, mũndũ wothe ũhĩtĩirio, mũndũ wothe ũgeirio maũndũ mahana, gĩa na roho wa kuohera. Na niĩ ndathire ngĩohera na ngĩota ndaũrwo mũrigo. Koguo nĩ mũndũ ũmwe ingĩcamba gũcokeria ngatho mũno. Rĩmwe ona gwake thĩinĩ wa kanitha ndũrĩ o haha hau njigua ũkorwo kamakis tondũ ndonyonaga ũkĩagathĩrĩrio. Njera wĩhũire kuoka kwĩna acirika makĩria ya 50 arĩa tũrahoyaga nao magwa ithuĩ tũtingiuma kwa JCM. Arĩa a kanitha kwa tũrathiaga rĩmwe na rĩmwe makoga tũrauma tene tũkone JCM tondũ nĩkĩ kĩrĩa kĩaumire handũ harĩa ithuĩ tũtigua kanitha ici, tũtigua thĩinĩ wa kanitha ĩrĩa ĩngĩ. Ũhoro wa forgiveness twaheagwo ũhoro ũrĩa tũkũgĩa makari maingĩ, no tũtiaheo ũhoro ũyũ iria ũngĩka ũndũ wohere mũndũ. No Bishop nĩ atũteithirie mũno na harĩa arĩ ingiuga arathimwo nĩ Ngai na ongererwo ciugo nyingĩ njega cia kũrathima andũ tondũ tiga nĩwe niĩ hakwa na Ngai ngoro yakwa ndĩrarĩ thaka tondũ mathũgũta ma ndĩramo nĩ gũkorwo ndekaga ithabu ngauga atĩrĩ ndendia ng'ombe, ndendia nduthi ciakwa, ndenda hata indo ciothe mũciĩ nĩ ũndũ wa macira na nĩ ũndũ wa mũtumia na nani yariũnga barabara. Aca no hagĩũka kiugo tu mũthenya ũmwe, ĩkĩario kiugo kĩmwe tu kĩa forgiveness nĩ Bishop Ben. Hau na hau nginya ũmũthĩ ũhana ta kana gaciare rĩngĩ. Mũndũ wĩtwo Bishop Ben hakwa mawĩko marĩa ekĩte na ũrĩa we Ngai amũteithĩtie maũndũ mothe amũtuĩka kũmũteithia nĩ maũndũ mega marateithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tondũ through ona twacemania kana through twathiĩ harĩ we ndĩmuonagĩra gĩcicio-inĩ kana ngamũthikĩrĩria thĩinĩ wa kameme kĩroko rĩa mena kĩrĩ ma mũndũ witũ Gatonya. Ngaigua atĩrĩrĩ, korwo andũ magĩa ngoro ta ya mũthuri ũcio rĩ, ngoro ya kũrĩithia andũ kĩroho, ngoro ya
guteithia mundu na kiugo kia Ngai, mundu ucio atuika kuruga marare wa kugwa thiri. Ni ngauga hakwa nie mwene andu ni matie kumatha Ngai cia mihianano, matie kumatha Ngai itaramateithia, ni mahoe Ngai uraringa ciama mirango ya njera igatuika ya kuhinguka. Tondu ni hakwa ni ndirikanaga biu he muthenya ndathomire rugano rwa mundu uitwo Paul na Sila ria mari koroka thina wa atumwo mari uguo igitwira uria mahurire mirango ya njera, uria mahura mainire nyimbo nginya mirango ikihinguka. Riu andu makiheana uira ati wa guthoma Bible-ini ni hakwa ni njikirite uira mirango ni hingukaga ya njera, na through ki undu wigi gwitikia Ngai na kumwihoka na guthii na njira ciake iria ciagirire. Tondu andu matwa meuragia atiri riu ni ri ngeretie Ngai no ndaratuika wa kuhingiria. Tawite kamucemani uyu ria atiriri ne uhingicanithetie ikinya riaku na Ngai, ucoke bara wone Ngai ni agutuika wa gwikira maundu mega wita kiumbe giake. Riu koguo ni hakwa ingiuga atiriri mundu gwitwo Bishop agiona ngoro ya guteithia andu na kiugo kia Ngai na kungihoteka hingura ma branch maingi. Riu tani nona ni ndirakirwo ni kanitha, ndirako ni branch ATV-ini itoi haria koragwo, no ndiratuika wa kugia ngoro yo ya umundu. To ndirai na ngoro ya umundu, reke tu ndie na ngoro ya mundu, na ngoro itari ya kuohera, ndiragia ngoro ya gutuika ya kuhagira. Thaicio na ingikinya mundu kana nginye ni kumwira pole niki tondu riu ndi kiumbe kieru gitiura ndirari hau mbere. Yes. Wow. Thank you muno. Na message yaku iria ungenda ukinyeria Kenya othe haha na mundu othe urakwirorera ni iriku? Ndumiriri iria ingienda kwamba gukinyeria Kenyans othe ni ati ni maikarage me kindu kimwe, matuikite andu a kuiguana. Hatari mundu uracuku uria ungi, hatari mundu urathiira uria ungi, tondu watuika wa ngoro nditu kwaria mama uriumagira ukaumia we mwene thini ugathinika thini wa ngoro yaku, no macugirira we mwene ucokaga kwira niki kiratuma nduru ni mundu, no ni wetanagia kindu gigwitwo kugia healing thini wa ngoro yaku kuhona nigetha na utuike wa kuhera mundu uri ungi. Koguo Kenya singienda kumena atiriri kindu kia bata hindi ciothe ndi uthwo gutura, ndukanaigirira mundu kigenyo, tondu kuigirira mundu kigenyo na makirikania ni gitwirite, ndukanaigirira mundu kigenyo, tondu waigira mundu kigenyo ndigukuhitha mwaki uri utherukaga thini wa mundu ucio no muigiriirie uguo ndumucinaga we. Koguo we mwene kaba witikire tu na andu metikire tu wikaga me kindu kimwe maiguanite, na kwina cira wothe mungiko inaguo na mundu tena Ngai mukaiguithania, tondu watwara mundu kuria nduri hindi ona rimo uriteithika, nduri hindi orona we mwene arituika we mwene wa kuhona muritura muri uthu. Ko ntugie kindu gigwitwo urumwe, tondu andu a me nyumba imwe ni wega muno wikaranagia me kindu kimwe, twi bururi umwe twikatwe kindu kimwe. Yes. Wow. Na hena muiritu uyu wa kuhithiria kana wagikire giko giki ungenda kumwira atia nake na nima niguo twitikie ni wa muheire, no twende kuigwa rukuma ngoro-ini yaku na kuma ciugo-ini ciaku cia kanua kana nima we ni umuheire? Ni hakwa mutumia ucio etagwo Sara Irimo, nyina Sara waniria ari etagwo nyina Sara kana Eunice wa Irimo. Ni hakwa ingienda kumwira hakwa ndamurekeire kuma ngoro thiini, ti hera uhamira mo kwiyugithia, aca kuma ngoro thiini yakwa ni ndamurekeire na ngira Ngai atuika wa kumwihuria roho mutheru na maundu mega, ati na tungicemania muthe uyu handu anjire tunyonere gacai ndingirega niki, tondu riu ni ri itai kuite mirigo ya datitikanite othe ndatiatikira wa kumiaura tutikia wika handu tunyone gacai atigani atiriri rugendo ruruthi na mbere no ti kuhikania ndi na family. Yes. Koguo na thaici bado family yaku iri oho? Family yakwa iri oho no iratindika muturire turathi hamwe na turagoca Ngai witu ni ukorwo atiriri ona maundu ona mikuru ya rikari ona watendera ona kwahana atia ri Ngai ni aturikirie mukuru ucio turari na riu turero Ngai atuike wa kugocwo makiria na ngakimwira ni hake ndirauma, aca tondu kuma hake ngukima hake angituike wa guthii ku, tondu hindi ciothe ri Ngai atuhoyaga ri ni urumomoraga ukumomoraga thingo cia maundu maingi. He rwimbo rwainitwo na muthuri wetagwo twamwetaga Njoroge James, muthuri utharimaga muno ngoro yakwa muno na nyimbo ciake muno cia worship, maundu maingi wake ucio agitukira ni ngenaga muno wakwa nyimbo ciake cihuire nyumba. Mwitwo ucio gwitwo Njoroge James he rwimbo inetagire ithuĩ tũrĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro gĩgagĩthũka. Akinya andũ akauga ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa, uranyita Ngai ũcio rĩ
Tamaka niguo niwe guturira Ngai ucio ri niguo ngihoya akenya matuke a kumuturira niki tondu nie ni arutite irima riria Paulo na Sila mari. Yes. Wow. Tucike ngatho nyingi muno na ni gwitikira guka guku gwitu na koranire na ithui no tuhe na ndikana na thimu tuhe namba yaku ya thimu ndu wa mundu angenda gukwariria na hihi ona kumumiririo nake. Okay, namba yakwa ya thimu ola gutuika ya kuheana ni 0728 216 755 na gikia kunyita nayo hari onegi 0727 541 695 jitao Peterson Githinji wa Gacuri na makiuti muhonoku ndenda mwathani. Asante. Yeah. Thank you muno mwiroreri witu tugukinya hau muthenya umuthi no akigwa ni rugano rwa mwanya makiria arwa muthuri uyu witwo Peter uria wakiohetwo maisha kuria King'ong'o na gacoka gakiongererwo miaka ingi 10 ni kuga ati angiakorwo hihi ni angirahurukiire ari njera-ini iyo agiikarire ningi miaka ingi 10 akire muku amu riu Ngai ni arakiringire kiama na cira wake uragiteanirio na nikio rakimona ha muthenya wa umuthi onawe uri hau uri njera-ini kana uri undu wothe uragerera menya Ngai ni aroka gwika undu thiini wa muturire waku na muthenya waku wakorwo mirigo yothe ni ugukinya. Nie njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo tucemanie video-ini ĩyo ĩngĩ. Thank you so much.